Karangu wa Muraya ni agikorwo agikiruta ndumiriri ingi ndumiriri yatiga mafans ake makiri na kigagayo kinene muno makiria magikirigwo hihi muthuri uyu tagikoragwo na ngoro ikihana atia. Karangu wa Muraya na uria watinda county ya Kirinyaga mwena wa Kutus na kuria gukiuma na igongona ria kuruguria kambuni ya Raha Premium kana Gabagara. Riu thutha wa kuma igongona-ini riu ni acoka gukorwo agithagathaga gukorwo agikiuma guku bururi-ini ithenya-ini iria kana guthi gukorwo agigitwara mundu uikene ta Apostle John Paul Muriithi India nigetha athie agakirigitwo. Apostle John uria kwerikanaga ni akiri na murimu wa cancer na ni agithia na mbere na gukorwo agikirigitwo na aragikorwo agicoka for medication na agiguthomera ndumiriri ya Karangu wa Muraya agikorwo akirutani ati there is a blessing in completing what you began. That is what my senior brother Reverend Ben Gukawa Nairobi Muthekiegi always tells me. We started our brother Apostle John Paul Muriithi journey last year. I walked with him for 2 times to India last year, and tonight, by the grace of God, I will still walk with him, and I'm trusting God this will be the last time he will be going there for medication. Be with us, dear. May India favor us. Thank you all for always supporting this ministry. Ngai ndukanariganirwo. Iyo akiri ndumiriri ya Karangu wa Muraya agikorwo agikiuga ati ni hari kirathimo thiini wa kurikia kiria wakorirwo ugikiambiriria agikiuga ici ni ciugo mutungatiri Pastor Ben wa JCM akoragwo akimwira o hindi agikiuga ati ni mambiriirie rugendo rwa gukorwo magigitwarana na John Paul kana Apostle John Paul. Rugendo ruru rwa mambiriirie mwaka muhituku rwa gukorwo agigithie India maita meri na ona utuku wa umuthi magukorwo magikioya ndege magithie kurio guo mwena wa India nigetha Apostle agikorwo agikirigitwo na gukirorwo hihi mwiri wake urathi atia. Na ici ni imwe cia mbica iria Karangu agikorwo agigiposti makiri na Apostle John Paul hamwe na andu angi aria magukimaumagarĩtie kurio guo kiharo-ini kia Jomo Kenyatta International Airport magioya thabari guthii kurio guo mwena wa India. Ona gukiuma guku gwa Gikuyu Flavour Media tukamendithiria thabari njega na ona Apostle arotwika wa kuhona na aromokira urigiti wa naihenya. Na macio no mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri tuguthi na mbere na kumenyithia mangi maingĩ maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma ukuguo nenda-ini cia ukinyaniria. Nie titagwo Nyarari ya Murang'a. Nĩ ngatho.